deitraku guiradikoko ya goroderu mayayesu. Gidomo ke bere. Udoma kuma ifukurea mora di Hosea. Ikomine emoe. Kamorike emoe. Gaidato ginya kainya. Kainyanya ginya ga keda. Riria Israeli areka nari. Hideo nedamo edaga. Gegeta moro shio wakwa oime Misri. Edino nie da kirutire Efraimu guetwara na maguru. Gemoya moko ine makwa. No matia menyaga ati ni nie da mahonagia. Ni da magushiririe na mikada ta ya mudu. Oyo mihido ya wedani. Na hareo li. Da tarie ta area meheragia mote wagi goga bushu inesi yao. Gaiga irio bere yao. Goro ya kwa ni iragari yukadhini wakwa. Ona adhasia kwa igagia kana hamoeta mwaki. Dire higo gake makinyeri ya wei wa marakara makwa, digasho kakuni na Efraimu, dhimare, nie nenie gai, dire modo, nenie ure ya mudheruwe katakate inegaku, ona digato onyaitora de murakaru. Ishio nesio shugo shia muadhani. Gayaroga adho. Dhafuri ya kushokeruo, tokumiona Isaia ikomina igiri. Narishokia togo shokia tau. Muga atahaga ukeni, idhima shia uhonokanio mukenete. Muga atahaga ukeni, idhima shia uhonokio mukenete. Onei gai newe uhonokio wakwa, na newe diri hokaga nadishoke kwetigira. Nigukoro muadhani gai newe hinya wakwa, na newe diri inagira. Newe otwikite ihonokerore yakwa, todo osio, Muga atahaga maa idhima shia uhonokanio mukenete. Ishokia, muga atahaga na ukeni idhima shia uhonokanio mukenete. Gadhai muadhani, hoyaga i muke kwetagari tuare yake, ubulira yadu maudumarea ekaga, muke meraga atere tuare yake ne itugerie muno. Ishokia, muga atahaga na ukeni idhima shia uhonokanio mukenete. Inirai muadhani, ni odu ni ekita maudume gumonene, na mutume uhoro ushio umenyuothi othe. We utura gazayuni, anirira na mugabo munene uguthuke muno, ni gukoruo ure amudheru wa Israeli, o ushio ure dhini wanyu ni munene muno. Ishokia, muga atahaga na ukeni, idhimashia uhonokanio mukenete. Gidhomo keigiri. Gudhoma marwa mamudhi ure fauru kure adwa Aefeso. Idhatu, kamarika inyanya ginyagai kumina igiri, gai kumina inya ginyagai kumina keda. Ariu aithe witu, nie ne nie da hairuwa wegoshio wa gai, o nie ure amonyi inyimono ware aothe amure. Nigadha hujagirie dorere iria ige uhoro wa utoga wa Kristu, ure ya otage tuirika. Na nigeetha adu othe mataukiruo, ni mugura nirie wa uhoro ria wahitho, o ria ugashoka kugura nirio, o uhoro shio watu ile kumatene na tene hitho ine ya gai, o ria wobire ido shio the. Na niguate uge wa gai, o ria wa mitheba meige umenyitha gio leu, anene aria mali oko lea iguru, o na aria mali na hinya kuo, na jira ya kanitha, kuligana na o ria atu ile atanyete kweka kuma otene, Edhini wa Kristo Yesu muadhani witu. Ushiori, newe utu magiriria na aga tuhotithi ya kukinyahari gai, tutegwe tigira, ni uduwa ure ya tumwe hokete. Udo ushio neguwa utu magadurerie idhe witu udu, owe ure ya uhoro wake wago itaguo fafa, weta netio na kore iguru, onagoko dhiri. Gamuho yate, kurigana na ure ya liri wake wigehetari. Etikire kumwekira hinya o mudu, neguwa mudu wanyu wana dhini age na uhoti ni odu wako heo muwe wake. Nigiate Kristo aturage groine shianyu ni odu wa ure ya mwetiketie. Nigetha muhaduo mugia na mire dhini wawedani na muga akuo getina inikia guo. Na todoshio, muleha muenadu are ya othe amure, muhotithio kwe guatira wega wedani wa Kristo,
uria waramite na uria uraihete na uria uthiete na iguru na uria urikete na thi na mumenye wega owedani ucio ukirite kumenya guothe nigetha muiyurio wiyuru wothe wa Ngai. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwimbo rwa injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atiri, oyai icokire akwa mwikire na mwirute naniĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ. Aleluya. Gũthoma injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 19:31-37. Thutha ũcio, anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo, o na rwa gũcururia mĩĩrĩ ĩyo kuuma mũtharaba igũrũ. Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩharĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mũtharaba igũrũ mũthenya wa thabatũ, makĩria nĩ tondũ thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Kwoguo thigari igĩgĩthiĩ ikiunanga magũrũ ma andũ arĩa mambanĩirio na Yesu. No rĩrĩa ciakinyire harĩ Yesu, igĩkora nĩ arĩkĩtie gũkua, kwoguo itiamunangire magũrũ. Ĩndĩ mũthigari ũmwe agĩikia itimũ agĩtheca Yesu mbaru-inĩ, naho hau athecirwo hakiuma maĩ na thakame. Mũndũ ũrĩa wonire ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩwe ũraheana ũira wake. Ũira wake nĩ wa ma, na nĩoĩ atĩ araria ũhoro wa ma nĩgetha ona inyuĩ mwĩtĩkie. Ũndũ ũyũ wonekire nĩgetha maandĩko mahingio marĩa moigĩte atĩrĩ, gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩa kerĩ koinangwo. Ona no harĩ maandĩko mangĩ moigĩte atĩrĩ, nĩmagacũthĩrĩria ũrĩa mathecire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa tũratĩa ngoro theru ma ya Yesu, tũraririkanio atĩ kũgerera kwa Yesu Kristo, Ngai nĩatuonirie wendo wake ũtarĩ mũthia. Na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha rĩrĩa mehia maitũ matwathagĩrĩria o gĩkuũ-inĩ. Ngoro ĩyo yathecirwo na hakiuma maĩ na thakame nĩyo yatuĩkire gĩthima kĩa wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ na kĩhumo gĩa sakramenti cia kanitha iria itũheaga wega wa gũtũteithia gũtũũria ndũgũ itũ na Ngai. Ti wagĩrĩru witũ, no nĩ Ngai watũgucĩrĩirie na tha na wendo na agĩtũhonia. Nĩtũkĩũnganei ithuothe tũnyuĩre gĩthima gĩkĩ kĩa ngoro theru ma ya Yesu, na nĩguo Yesu Kristo aikare thĩiniĩ witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie, na nĩguo twĩkage maũndũ mothe twĩhandĩte na twĩkinyĩire thĩiniĩ wa wendo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no ũmathikĩrĩrie o tha iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, Wĩtĩkia Witũ rũrũmo, kana rũrũmo kĩa ciĩko.